Mwiroreri wa Kameme TV. Jitago Freddy K. Undu mwe ningiuga ni atiriri. Ruciu rwaku niruthaka muno. Na kwahotekana uragera maundu maritu umuthi. Ibuku ria Ngai turaga atiriri. Ati ndira mwicira mecira mega. Na mathayo. Kwahotekana ringi uragera maundu maritu, uragera mwakine kana maundu utangiciriria ni uragerera. Ndoka ukwira atiriri. Ruciu rwaku niruthaka muno. Na Ngai ni akui na maritwa maku. Kwahotekana andu anyu, andu aku kana nginya arata magakwamuka magakurira wena murata omwe. Niguo. Ngai na ari ugitini giake kia hinya. Niguo. Ndamutire muhaturi na no haturaga. Niguo. Othe mari hatikaini. Amen. Amen. Ndugetange. Dadi ni akwendete. Haiyai. Uguranya no muthe tigo ndari. Niguo. There is God in heaven. Niguo. Riu Easter noi. Ni mukuria nyama na murika maundu maria mangi. But above all, relationship yaku na Ngai reke twike nio kioneria kiega muturo-ini waku. Etagwo muhaturi. Arokuhatura. Niguo. Maundu-ini maku mothe.